Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na angĩkorwo ndũ subscribe korwo ũkĩoya kanya gaka no subscribe tondũ nĩ bũrĩ biũ. Wangeci wa Kariuki ũrĩa ũkũrehagĩra show ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa gwa Kameme TV nĩ akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩronekana kũingĩrĩra Pastor Kanyari ũrĩa nĩ mũthuri wa hau gatene wa mũini ũgwĩtwo Betty Bayo. Ndũmĩrĩri ũyũ ya Wangeci wa Kariuki nĩ yakorwo ĩgĩtuthũra mĩario nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Pastor Kanyari nĩ athiaga na mbere na kanitha wake ũrĩa akoragwo broadcast live TV-inĩ yake ya Cibũ TV. Wangeci wa Kariuki erĩte arũmĩrĩri ake atĩ rĩrĩa mũndũ aboekete mũno na nĩ arenda gũkorwo agĩtheka erorere Cibũ TV. Cibũ TV nĩ ndakorwo ngĩkũmenyithia nĩ ya Pastor Kanyari, akiuga maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere TV-inĩ ũcio nĩ maũndũ ma gũgũthekia. Ngũkorwo ngĩquote ndũmĩrĩri ĩrĩa atandĩka nenda-inĩ ciake, akiuga ũngĩboeka na unataka kucheka tafuta Cibũ TV. Kanyari is just a special. Eti kuna mama alipeana 100 akafunguliwa wholesale. Ndereti yo nĩ yakorwo ĩkĩrehe mĩario mĩingĩ mũno makĩria kuma kũrĩ followers a Wangeci wa Kariuki, aingĩ makĩheana ũrĩa Pastor Kanyari akoragwo agĩtia andũ igana na kuga atĩ nĩ akũrĩ multiply na rĩtuĩke ngiri cigana ona cia kinya 3, na nĩ ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra feedback yo ya followers a Wangeci wa Kariuki ũkorwo ũkĩona ndũmĩrĩri iria makorwo makĩregereria ciĩgiĩ ndeto ĩyo. Tũgũcikinyia hau tũcemanie na wa next video na make sure nĩ wa subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.